Kikwendete muno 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 nĩnjũĩ wendo wakwa ndũkorwo wĩ wa mũndũ ũngĩ nowe thengiũ ũkoginyagi Soka nopande ile soka ndo ndiye yes ndizataka jana mwali wake tio kwa nini ya kumbi wake na nitokenete muno na ndio ndo ina kwa muno na ndio kwa ndo maombi tumeke bas 0702 219 937 yes. Ninanewa ubiro, akikono ni dioyo, noyo ni sebedi. Ninanewa ubiro. Asante, namupea Paulo ni atone 3,000. Tolo ubiro yuwega. Asante. Thank you. Mupea nejo inawe. Chiga. Nida tukikua ya. Okay, ini kita perlu dulu aku ya. Betul apa udah baikkan. Mereka udah dulu udah baikkan. Okay, dia boleh jatuh ini. Siente bene, bebe. Sì. Hai Gabo. Una cosea. Ona marĩa mahanĩkĩte kana marĩa marekĩka rĩ Ngai nĩamoĩ na tũthiĩ na mbere na kũhoya Ngai na Ngai nĩagũtwĩka maũndũ kana maũndũ nginya marĩa twĩriragĩria makinyanĩre tũthiĩ na mbere na kũhoya Ngai na mbeca ũcio wahe ituĩke kĩrathimo mũtũrĩre-inĩ waku na itigatuĩke cia kũharagana no ituĩke kĩrathimo. Sebendi obendi ongenda kore mutumia waku ende ni tondu wa ukaiga ngone igiri yaku na ugu support. Mbere ni kumucokeria ngatho tondu kuna andu maramwe marora kana nĩagũka kana akaigua maũndũ naguo tindaga ũkĩenda gũkĩ na nĩarakarĩria andũ acio nĩngwendete Triza nĩnjũĩ o tũguoga mahoya mbere tũhoe na nĩnjũĩ Ngai witũ nĩagũtwĩka maũndũ tondũ ũndũ wothe wĩkĩkaga ena gĩtũmi na kĩrĩ thengiũ mũno aya na rĩu maingĩ. Asante. Triza mutumia gĩkora nĩakwendete nĩndamũcokeria kaũndũ kega tondũ athuri mendaga kũigua ĩtiguo. Asante. Nikaribu kare kungenda kwenda nikitera mutumia waku tukirikia gĩake. Vita. Kihagi nĩ kĩĩ? Otigere ndokinya hau kumbe ndikirite kana wimbo nĩ tondũ wa rĩrĩ. No igore kora I love you too. Ndikirite kana wimbo kamwe kana ko mwere ciugo ingĩ cia wendo. Ngai wambile thĩ ĩno na igũrũ. Kikwendete muno muno nĩnjũĩ wendo wakwa ndũkorwo wĩ wa mũndũ ũngĩ nowe thengiũ ũkoginyagi Moja.
Atiriri. Remo ndo mse wake mode atutariho. Na ningine ndo cia nginya ni Zebedi Obedi. Noko hii mutumia wako ni agucukire mahitia. Kana wewe ucukire mutumia wako mahitia. Mwiri atiriri, riu muhoe ihinda ringi. Ria mwake mucie tiguo. Ndio kama muhoe ihinda ringi. Wewe kwenda kumuhoe ihinda ringi. Zebedi Obedi panga kazi. Sadegio Kotogu vita geko wananyona na mahitia odekere anejui ekene kiambiri kiroga ibitu atuge ane gusokerera igaro muno tondu ekene kiambiri kiero na ibyo tuguthania rugendo twi hamwe Lisa na kono amuheithie ni akigairo wa mero ni ugithirari mundu no gagitindaga handu hamwe na githio no muthe ndakiona mbia riu nawe ungienda kumwira atia hihi tondu ni akoya chance ngenda kumira maundu mothe ni makuongira tukiteka maria we kana reri kana mothe ni makuongira ni undu wa hinya wa Ngai. Zebedi. Asante. Zebedi Obedi ni atohoeire tukiambĩrĩria igongona githĩ tiguo rĩu nake githĩ mũtumia ndagiũkire na indo cio kamu cituĩkaga ciao cituĩkaga ciao rĩu tũrenda mũtumia wa Zebedi Obedi ahoe tiguo atũrĩkĩrie arathimithie mũthuri wake na ehe Ngai ũrĩa kwenda igũrũ rĩa mũciĩ wake. Asante. Karibu Triza. Tuhoe Jehova Ngai tũramwoya o rĩngĩ tũka mbere yaku tũgĩgũcokeria ngatho tũkĩgomagĩra kũgoca gwata kwambarario mahinda-inĩ marĩa mothe aba mũthingu mwĩthĩ na gwata gũtarĩria gĩkeno Jehova nĩ wagĩrĩire kũgoca thũkũ ciothe mũrũku mwega tũrĩ haha mbere yaku Ngai tũgĩkũhoya tũririkane no twĩke maũndũ mega aba mũthingu ihinda rĩrĩ Baba nĩ tũrarĩbangĩte kwa ihinda iraya Mwathani na tũkarĩeterera kwa ihinda iraya Mwathani na tondũ we Ngai nĩ ũkinyanagĩria maũndũ mothe nĩ watuĩka wa gũkinyanĩria mũthenya ũyũ aba mũthingu ndagĩkũhoya ndagũcokeria ngatho tondũ andũ acio othe matuĩka a gwĩkinyia thĩinĩ wa igongona rĩrĩ rĩa Obedi Jehova Ngai amũkĩra ũgoci wothe Mwathani waku naguo roho wothe ũrĩa ũtonyaga Obedi Jehova agĩka maũndũ marĩa matagĩrĩire mangĩ ma kũrakaria ũgatuĩka wa kũmũgereria maũndũ-inĩ maritũ Mwathani tukiuma thĩinĩ wa mũrango ũyũ Jehova Ngai nĩ twahoya Ngai ũmũninĩre roho wothe mũũru wa mũcukani Ngai ũrĩa ũtũmaga thĩinĩ wake wa kũnyarira mũtũrĩre wake gwata nginya mũciĩ wake aba mũthingu roho ũcio nĩguo tũgakũũma thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku Mwathani ndakũhoya ndĩ thĩinĩ waku tondũ nĩ wĩiguaga Jehova Ngai na nĩwe ndanagũkaĩra Jehova ndĩna ruo Jehova Ngai nĩguo ndaregana na roho ũcio wothe mũũru ũrĩa wehĩtire Jehova ũkiuga atĩ tũtikanacĩra ũrĩa wehĩtire ũkiuga atĩ tũtigatũũrania Mwathani Acho nĩguo twakũũma thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku Mwathani wakwa nĩ ũĩ kĩrĩko niĩ nawe twanarĩa thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa Ngai nĩ tondũ gũtirĩ mũndũ ũngĩrirĩria Ngai kũhika kwa mbere agathiĩ akahika kũngĩ Jehova Ngai o mũndũ wothe eriragĩria mũtũrĩre wake kana mũciĩ wake ũgacĩre Jehova na tondũ rĩu twĩraga twĩ mbere yaku Mwathani roho wothe wa ndigano thĩinĩ wa mĩciĩ-inĩ itũ Jehova Ngai nĩguo twaregana naguo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku angĩkorwo aciari aitũ manatigana Jehova Ngai nĩ twaregana na roho ũcio gũtũbuata Jehova Jireh ithuĩ nĩ tũgũtwarani tondũ tũrĩ ciana ciaku Mwathani na nĩ ũĩ Jehova nĩ tũkwendete Ngai witũ ĩtĩkĩra gũtũririkana na gũtũiguĩra tha Mwathani nĩ tondũ tũrĩ o ciana nini Jehova tũrĩ mbere yaku Mwathani tũhe ũũgĩ na ũmenyo Jehova Ngai na weka ta Mwathani reke ngumo ta ũgoci Mwathani ituĩke cia gũgũcokerera Mwathani na tondũ andũ manona mbeca Mwathani na ikaga gũtuĩka kĩrathimo mĩtũrĩre-inĩ yao Mwathani ithuĩ nĩ twahoya kĩrathimo Mwathani reke mbeca ici itikũrĩre thĩ Mwathani no ituĩke kĩrathimo harĩ we Mwathani nĩ ũĩ ihoya rĩrĩa arakũhoyaga arĩ hitho-inĩ Mwathani agakwĩra atĩ rĩrĩa akona mbeca Mwathani rĩ ũũ nĩguo ngĩenda gwĩka nacio Mwathani na tondũ Jehova nĩ wĩiguaga ũrĩ matu-inĩ ona rĩu Jehova ndũgetĩkĩre atuĩke wa kũharagana Mwathani mũiguĩre tha na mwĩke maũndũ mega na weka ta ũguo Mwathani Ngai reke ngumo na ũgoci gũcokerera Ngai witũ
na Bwana wote Jehova, roho wote wa Jobi Jehova Ngai nimwonako mathĩna marĩtwa rĩaku Mwathani ndamwĩtĩria ũhonokio ngĩmwĩra Jehova ũtũũre ũtũũraga muoyo cothereria ngoro yaku Mwathani anamũhoera mũno kaingĩ Jehova Ngai cothereria ngoro yaku yanoka mbere yaku irĩ na nguo Jehova mũrekere Jehova Ngai onaniĩ ndekera kũngĩkinya ndanĩka ũndũ wa kũrakaria igũrũ rĩake Mwathani wakwa kũngĩkinya ndanaria kiugo kĩna ruo Ngai gĩgatũma ũmũgererie ruo Mwathani nĩndahoya ũndekere Jehova na wĩkataguo Mũrungu mwega reke mũgwataguo ũcio Mwathani nĩgũcokerere Ngai witũ tũhoya mũmanini Jehova tinde twĩhokete nĩ watũigua Mwathani na nĩũgũtuĩka wa gũtũthikĩrĩria na nĩũgũtuĩka wa gũtũingĩria na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku itheru wa mũthingu nĩtwahoya na twacokia ngatho. Thank you Teresa nĩ tondũ wa ihoya rĩega. Zebedi Obedi nĩcio othe wendaga gũcokanĩrĩrio na mũthuri nĩwe wakaga mũciĩ wanyita rĩu na indo ciendaga kũmenyererwo nĩ mũtumia na ndũkehenie tondũ wagĩa indo rĩu atĩ mũtumia ndarĩ na ũndũ angĩkwĩra ona ithuĩ tũtũũragio nĩ kwĩrwo nĩ atumia wanyita tuĩke mũthuri mwega na ngwĩciria rĩu nĩtwarĩkia igongona rĩa ũmũthĩ. Cokeria andũ ngatho Zebedi Obedi othe na atangathia yothe aitũ ũgacokeria ngatho. Thank you. Ambere nĩ gũcokeria tangathio andũ othe a media mũthenya wa ũmũthĩ nĩmwatũma igongona rĩagĩrĩre biũ. Ndirĩ ũndũ ngiuga no ndĩmũcokeirie ngatho mũno. Arĩa othe mauma gũkũ Ngai witũ amũrathime mũno. Andũ a media mũrĩ bata mũno na arata othe arata akwa arĩa mokire o rĩrĩa twambĩrĩirie matirĩ marauma ndĩmũcokerie ngatho mũno. Inyuĩ mũrĩ bata ona nĩ matanahota gũka na nĩ manjikia kĩndũ Ngai witũ amũrathime mũno. MC nĩ maruta wĩra mwega Ngai witũ amũrathime maruta wĩra biũ na ngoro ĩrutĩire na DJ onake Ngai witũ amũrathime na andũ arĩa marabangĩte igongona rĩrĩ akina Muso Anastasia othe Ngai witũ amũrathime mũno asanteni. Wĩra wake mbona wetereire mbia ũtũme nĩegũka nĩegũtũma ĩmwetereire akĩrugwo nĩegwetereire mũndũ wa Ngai kĩo support ministry yako. Thank you. Asante Ngai amũrathime na gwĩke wega na rĩu wega wa Mwathani witũ Jesũ Kristo na wendani wa Ngai na ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩroikara na ithuĩ hingo ciothe tene na tene. Amen. O nginya tũkonana rĩngĩ Mwathani aromũmenyerera andũ othe a mohoro Mwathani amwĩke wega. Rĩu nĩndamwĩra atĩ nĩ mũrĩũka kũrĩa gwa Ithiraeli mwĩrorere ũrĩa wĩra ũrutagwo na ũhoro ũthiĩ wega. Nĩngĩariganĩra pole Baba Tracy. Thank you mũno nginya nĩ gũka nĩngũkuonaga kĩratũ gĩkĩ mũrona njĩkĩrĩte mũthuri ũyũ nĩwe arũgamĩte na niĩ gĩkĩ na rathimũ mũno nĩ Ngai na mũthimũ kamũcabotaga mũno kũrĩa kwa Kiss Sus mũthimũ kamũcabotaga mũno nginya kũrĩa mũno Facebook nĩ mũkũmuona kũu. Asante sana nyinyi ni wa nguvu. Asante tuonane hĩndĩ ĩyo ĩngĩ.